ciana cia uthamaki gathinekanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuiga wi mutheru wio tuthambagia na ugatutheria na thakame ya gaturume. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩnjũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ ihonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩnjetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩnjetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani,
twehererie uru wothe wa daimono, twehererie mibango yothe ya saitani. Twahoya gutherio na thakame rĩrĩa itekire mũtharaba igũrũ, twahoya gutherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku, na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani,
ndokirira wira wothe wa mucukani, ndokirira wira wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wira wa Ngai thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ndetĩkia wi Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya, twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova, rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai, ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre, mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Saitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai, marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai, nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, torĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno. Arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma, wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai
ndukareke meririria mao mathate, ndukareke undu uria mambiriirie uthate thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge Mathayo 10 muraini wa kanana ikuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo, na mutumage aria mari na mango mathere, na muingatage ndaimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai, wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ini na ithenya-ini twi kigongona-ini giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, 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 ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ, wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 6 kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thaburi 5 muraini wa 3 ikuga atiriri, Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutagandairie kiroko,
na njikaire ondorereirie riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩyo tũraga torĩa tũire, wĩyo tacenjagia no tagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩama, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mũrũguo nĩ atoririe mbara thĩ na no aratũthaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire nĩ ũthikagĩrĩria mũrũguo gũtũkĩra. Nĩkĩo twĩnyihagĩria mũrũguo nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Nĩkĩo tũnenehagia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru. Na nĩkĩo Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũhotanĩire ngoro ĩno yakwa naguo, ũrĩa ũhotanĩire meciria maya makwa naguo. Ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire thoguo ũgĩthaithanĩrĩra na ũgĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa wĩ mwĩhokeku, ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia kana ũgarũrũke. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũtigũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, tũkũigua mũgambo waku nĩguo tũgwathĩkĩra. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko mwathani arĩ we, tondũ andũ no magũthinĩkanie na magũtiganĩrie. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria mũndũ, ona rĩrĩa ruo-inĩ ona rĩrĩa hatĩka-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wao igũrũ rĩa kĩrathimo kĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa andũ aya. Wĩonanie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtarĩ hĩndĩ gũcenjagia, kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, kũrĩa gũtakoragwo na wonje wa mũthemba o wothe, kũrĩa kũnyitaga na gũkarũmia. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega.
Leithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwiri uyu wakwa, na uhe gwitikirika guku muhuro wa riwa nigetha njariririe uthamaki waku. Udungie wega wa matu-ini, thino injathikire na injigue. Gutekumakania uria Saitani abangite iguru ria thi ino, tondu we ni utoranitie mbara. Jesu njamberi urume, na niwe nyumite thutha. Ni thengio ni ugitiri uria uhete nginya haha tukinyite. Ni thengio ni umenyereri uria umenyereire naguo ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni uhotani uria uhotanire naguo ni ndagutia na ndagukumia. Ni thengio ni ruirigo ruria unjikireire rwega ruothingu no theru na mwaki wa Roho Mutheru. Jesu wi mwagiriru. Ndagutia kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ngikwira wi Ngai. Ndagutia kuma meciria-ini makwa ngikwira wi Ngai. Mwiri uyu wakwa ugikugoca no gikwambararia ngikwira wi Ngai. Njira ni nyingi iria andu mahingurite nigetha ikorwo iri mitego matugwatie, no matietunyita na matietuona ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni kuguuria mitego iria yothe itegetwo, igitegagwo nginya ni andu tangiciria, igitegagwo ni aria mareita ariu na aria ithe witu na tio, no we wi Ngai. Ni uri hinya muingi na ni uri uhoti muingi no thamaki ni waku. Uheaga uri ukwenda ukegocithia kuri uri ukwenda Ngai. Ni ndakwenyihiria muno rucini ruru, ni ndakwambararia muno rucini ruru, ni ndagutugiria Jesu kigongona kia ma. Ndoindiga gutire Ngai ungi tawe, ndainamiriria uthio wakwa ndoiga wi mutheru Ngai na wi muthingu. Tutikuhoya mihianano, ndikuinamirira Ngai cia mbari nie. Ndikuhoya Ngai taiguaga, Ngai tahithuragia hitho, Ngai taguragia maundu, Ngai tacokagia mahoya, Ngai toimaga haria iri. No uyu Ngai wakwa, Ngai wa matu-ini ni Ngai mutheru, ni Ngai ucokagia mahoya, ni Ngai wikaga maundu manene, na ni Ngai wi muoyo, ti Ngai mukuo. Uyu ti Ngai wa fiber, uyu ti Ngai wa mbao kana Ngai wa mahiga, ni Ngai muriithi mwega, Jesu kigongona kia ma. Ni ndakwambararia Jehova Jire ni tondu wa uturo waku, gite-ini kiria uturaga uikarire giothingu ndugiukagiriria. Uthamaki ni waku no nene ni waku, iguru ni riaku na thi ino no yaku. Ririkana ona nie ndi wira wa moko maku. Ndathima ni tondu ndi wira wa moko maku. Ndario tugi waku Mwathani ni tondu ni uri tha. Ndario torania waku ni tondu ni uri hinya. Athuri aya na atumia ndamanengera na moko-ini maku, anake na airitu na ciana nyinyi. Leke matikehoke ngai cia mahiga, leke matikehoke ngai cia mbao, leke matikehoke ngai cia fiber, leke matikehoke ngai ona imwe ya gwacuhio. Mehoke ngai uyu uturaga muoyo, na ngai uyu uikarire gite gio thingu na gio theru. Ngai uyu uinamagirirwo ni araika na ciumbe inya iria i muoyo na athuri aria 24. Araika iguru matuire makoineire, Hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi, we muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jesu muriithi mwega, ni ndagutia muno, ni ndakwambararia muno. Ndeiga moko-ini maku na ndaiga kigongona giki moko-ini maku. He ugi no menyo no tauku, Jehova ni tondu ni uri tha. Wira uyu ndingiruta utahotithitie, wira uyu ndingiruta utandeithitie, wira uyu ndingiruta utamenyereire. Aya matingihota kunyitirira wira uyu utamahotithitie.
ono tamathite matingihota kuruta he adwa ya gorojero rotanyama na nigetha kiugo giaku githeru kione uikara thiini wao na nigetha Ngai kigongona kia matuini mahote kwambararia moko mao na iguru makinyitirira wira uyu thino moko-ini maku ndiri moko-ini ma athamaki we niwe muthamaki wa thamaki thino moko-ini maku we Jesu kigongona kiama we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga hitho ciothe cia thamaki ni waku hitho ciothe cia Roho Mutheru ni ciaku uguragirio kwenda no kaheo rio kwenda Roho Mutheru wa Ngai itikira gukorwo ri hamwe nani Roho wa ugi Roho wa umenyo Roho wa tauku nigetha Ngai therie kanitha waku ri iguru riritheirie we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga na we Ngai mwagiriru ndi moko-ini maku rucini ruru ugitiri ni waku uhotani ni waku muthenya wa umuthi twarana nani twarana na thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi gitira muthinjiri mwega gitira thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi leithia ngoro ino yakwa leithia ngoro cia thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi Jehova tuika wa ku provide maundu maria tubatarite twambararia moko maitu na iguru tugikunengera mabataro maitu moko-ini maku ni turi na mabataro twirireirie ni turi na maundu maria twirireirie turathimire wira wa moko maitu kuria wanorotwo na kuria wanarumo ndwirumika kuria wanohwo Jehova Jire ndungioheka kuria tonga wituri wigite-ini gio thamaki uguo Saitani nduri kindu gitu ngihota kuoya kana ohithe na kuria wanathigiriria ni twetie indo citu twetie dhahabu citu na fedha twetie mbeca citu no tonga witu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twetia kuri baba witu twetia uthamaki-ini witu twetia kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka tuohore moko maya magikorwo manohwo ni daimono matherie na thakame yaku Mwathani nigetha kiria twamukira gigatuika uteithio kuri ithui na gigatuika uteithio kuri wira waku gigatuika uteithio kuri aria matari uhoti gigatuika uteithio kuri aria marathoma na matire na hinya wa githomo gigatuika uteithio kuri atumia ndigwa aria thingu na theru no ti aria aganu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai wakwa Mwathani wakwa lathima wira wa moko maitu na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Muiuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru Roho Mutheru amuciarire mutuike aithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru
nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire iru kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Ni twarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira title. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai
nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai,
ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga harĩwe mũrĩithi wa ma, twĩiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ.
tuiwe niwe hinya witu ndukanareke turwo ni hinya ndukanareke twage thayu tugigutungata ndukanareke muthamaki wa thamaki twage kurugama kigongona-ini ona kana twage kwaria kiugo giaku ni tondu wa kuhatikwo ni maundu wewe Ngai twi moko-ini maku maundu-ini mothe tuoi ni uri hinya na uhoti na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nanie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efatha tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nitugie kariko. Theophilus TV Murata wa Ngai.
atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia,
no tagarurukaga we wi Ngai uikarire gite gia tha na wi Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru na tondu ni uri uhoti munene Jehova niguo twerireria na ni ta ndungata na ngombe ya wira waku ni thengio ni tondu wa murigo uria unguithitie ni thengio ni tondu wa wira waku kiumbe ndire mwagiriru maitho-ini ma andu aya ona ndire mwagiriru gite-ini gio thamaki ni ui wonje wa mwiri uyu ni woi mageca ma mwiri uyu ni ui uhuthu wa mwiri uyu no tondu witagwo Ngai hotithia kwaria mugambo waku uria utarie hotithia gwika wendi waku Ngai hotithia muriithi mwega kurithia ngoro na meciria ma andu aya na aria angi ukunengera na tondu thino i moko-ini maku ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua ndigå compromise na aria mari hinya na aria mari gweta ndigwitikira ngwataniro ya aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo Ngai ingi ndigwitikira ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini ndigwitikira na tondu ni oi ni hititwo miena yothe na yumaga ruhuho ni tini ndina bara niwe mena bara nawe Ngai wakwa mwathani wakwa hotithia na uhe umenyo na ugi nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda na wira uyu ndukuhotomio ndiri haha gwetha thahabu na fedha riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta uguo wi Ngai na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao ona ti kuhunjia wega niwe wathanaga uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uria ukwenda Ngai ni ngurugamia wira waku uria gwathana ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thiini we kiendaga na etekwenda ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruruka ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao nie Ngai niwe ndirabatara muriithi mwega niwe ndirabatara na niho hakinyire arutwo aku magikuria ni twatigire maundu manene ni twatigire andu aitu ni twanyararirwo ni family citu tukarihwo ki ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici ni nyonete undu uyu ukihinga ni nyonete undu uyu ugikinyanira utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'itie weru-ini no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno na we nowe Ngai mwene kuria kururu
Uguo guothe gutire kundu tangikaria mundu waku. Guothe gutire utangirutira wira. Na hothe weru-ini kana kundu kururu gutire kundu tangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite uira wakwa nenehe ngoro-ini ino. Ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia. Ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru wewe Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ni gutaukitwo na ngamenya wi Ngai. Na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukae kuirio ngoro ni ni. Ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo. We uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai. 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 Ti theru ni uri hinya. Ni uri hoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki. Ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha tuge wi mutheru. Na tuge we niwe Ngai uria ri. Icio ingi ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we. Na gutire Ngai ungi tawe. Na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we. Gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara. Ni njikirite uira. Ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete. Ukwihokete. Ni njikirite uira. Ni njikirite uira. Kirindi giothe no gikugaruruke giathi. No we ndugarurukaga mundu waku. Ni nyonete ti theru wi Ngai. Ni wikirite ngoro ino yakwa hinya. Ni wikirite mwiri uyu wakwa hinya. No kahe meciria makwa hinya. Ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamberi urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha. Korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha. No tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru. Na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria. Ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki. No ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe.
tondu thakame nä ĩraitekire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno, we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti therũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyania ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno, kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngolfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda.
titherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa ĩtandatũ, mweri 6, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka, we wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ. Nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Kwambo atomwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Thank you Ngai ni thayu na wendo waku. Thank you Ngai ni tha ciaku nyingi. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega.
Ngai Dietoria itare nawe Dietoria itare nawe Dietoria itare nawe ngoro-ini yakwa Dietoria itare nawe Dietoria itare nawe Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Ngoro-ini yakwa. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Ndiye hunjia itare nawe Ndiye hunjia itare nawe Ndiye hunjia itare nawe ngoro-ini yakwa Ndiye hunjia itare nawe Ndiye hunjia itare nawe Ndiye hunjia itare nawe Ndiye toria itare nawe Ndiye toria itare nawe Ndiye toria itare nawe ngoro-ini yakwa Ndiye toria itare nawe Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku. Matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai.
na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho we no warĩrĩirie maguta maku. Tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tutirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko. Ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo. Ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku. Ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mwĩcirĩrie wao. Ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ. Ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ. Ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ. Ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ. Ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru,
twiga wi mutheru Ngai titherũ nĩ tũteng'erete titherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũcaĩte no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ tondũ nĩ warĩkia gũthira twakwambararia twiga wĩ Ngai twakwambararia twiga wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku korwo nĩ thũ iroragio tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku tũkiuga wĩ mũtheru Ngai tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno korwo nĩ thũ iroragio mĩrango ĩno yothe ngĩrĩmĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ thirikari ya thĩ yaria thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega titherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũteng'eretio tũkanoga no ndoiga wĩ Ngai tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024 maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday nĩ tondũ wa mahoya ma Friday mothe nĩ ndabangũra mothe nĩ ndabangũra mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire tondũ nĩ wĩra waku marorota magakwĩrire na gwĩtaũkwo na memenye wĩra ũyũ ndũngĩoroteka wĩra ũyũ ndũngĩthira ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku onia thũ citũ wĩ Ngai onia thũ citũ wĩ Ngai onia thũ citũ wĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Theophilus TV.